Natinya kana oti wakwa onero ya wewaire Alito Aitereria Daudi maguta ora kukige iguru riake ona koro Siake Ibarathi aitare Misiri igatuma baba kaotana Natinya kana oti wakwa nondero ya wewaire Makwa no moe Nokamenyo no ende okete Ibarathi aitare Misiri igatuma baba kaotana Natinya kana oti wakwa nondero ya wewaire Ngai wakwa Kuake Yakanakwa Munoeriore Teokahotana Eguoko wakune kuokotanire Munoeriore Teokahotana Eguoko wakune kuokotanire Ekupera kadongo ake Mamera moyo kandua gakagakwa Munoeriore Teokahotana Eguoko wakune kuokotanire Ugamia uri akwerereka Wasikimana ni utuika gotheri Makinya makwa maigite araya Uosagire ruoro-ini rwa ihiga Tokera Karotha juka musa kaotheka Maundu mega no nginya mekike Murugamia wakuri akwerereka Kagotheri Makinya makwa maigite araya Uosagire ruoro-ini rwa ihiga Makia ciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũremetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu mũtĩmĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩthogorete mũrũgamio wa kũrĩa kwerereka nĩũtuĩka gũtheri makinya makwa maigĩte haraya ũgocagĩre ruoro-inĩ rwa ihiga Kaivire mae Aisiraeli makinyotokera Karotha juka musa kaotheka Maundu mega no nginya mekike Murugamia kũrĩa kwerereka Ũtuĩka ũtheri
makinya makama igite ara kugacagĩra ruoro-inĩ rwa ihiga Ikithanio ugakiona ta kubigoro ikithanio na muthamaki kagera njira njarabu ekena wekaira tabura kaito Mutheru akwiganĩra na nĩ ndĩra mũneana ũgakĩona ta kũbigũrũ kanitha ikithanio na mũthamaki kaĩraga njĩra njagabu gĩkeno gĩkaira tabura Akumieje MC no MC no kworo ya kuingira MC mode na ihenya ti kanitha mwana ni agozo we hakwe gotwetia ke mothi ni turaka kanitha na tukwajeria na ageni ageni batala thie turenje bare thio haraya ri matikaumagane na kiria megukite nakio tutaiguite kiugo ni karibuni sana. Asante sana. Na ni watu wajiriria wega. Thank you muno. Ni MC Courage and the band. Yes. Na nijua mundu ni akina ritwa. Niguo. Wabe wigwete dakika nini. Ni njitagwo John. Kafoi. Na ndimutungatiri. Niguo. Ndimutungatiri wa Karanja kwa idi. Aya, okay. Aya nocio ni Karanja. Nawe? Yes. Na njitagwo Evans Muremi. Tuna Muremi, tuna mutungatiri John na tuna Karanja. Wangendo. Bas. Mweru wa Kameme TV ashire tukire nao guku thiini wa studio cito. Magitunegeria Kigosho Reloaded na tuguthina mbe na gukorwo tugikiina na tuguthina mbe gukorwo tugikiaraniria nawe gakuna kuria mutambo-ini kahinda gatari kuraya ni ngukorwo ngimurika ndimiriri ciaku we unyandikiire we uranjira we hari uri we uraiga DJ Bluetooth iPhone atutirithio wega ni ngukorwo ngimurika ndimiriri ciaku no mbere ndaya muhotani wa ciringi 300 no ucio kugeria ni kuria thiini wa M-Pesa paybill ni 570 3131 account ni kiugo ni Jaza ciringi ciake hotanire kana ekirite ni 99 akihotania ciringi 300 kugeria rimwe meri matatu tena muhotani witu wa gatatu wigwitwo Joyce Waithira niwe wihotanire 300,000 Kenyan shillings na gutiri undu ungi riu ni kumunegeria mukahoro wake niguo twende kabisa. Imagine akihotanira 300,000 tukirikiria June. Joyce we mwega? Ndio noru. Mako inagira makega. Waithira we muthaka. Kare bako ndio kwa. Doi. Tumetuga twaku. Hello. Tumetuga tuhana atia? Tumetuga titoru twega fiyo. Ni twega fiyo i? Ni. We menoriku.
Ndĩ mwena wa Thaya. Thaya kũrĩa Nyĩrĩ. Kũhana atĩa kũu? Gũtirĩ na ũru no heho. Heho kũndũ guothe? Andũ manyue gacai. One. Ũgakĩgeria mũnyaka kũrĩa mwena wa Njaza? Mũno. Nĩguo kũu nĩkĩ wĩkaga kũu Nyĩrĩ? Ngoragwo ndĩ mwarimũ wa kindergarten. Arimũ wa kindergarten nĩ arimũ a goro. Ni mũno kwanja. Mũrathimwo mũno. Amen. No ũgakĩhotanĩra mbeca ciaku ciringi 300 Joyce. Wai, thengio mũno Kameme, asante sana. Karibu sana. Okay, asante. Mũrathimwo mũno. Nyĩrĩ, thank you. Okay, weekend poa. Asante, ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joyce. Imagine weekend yake akĩanjĩrĩria ũguo ena kĩmanjĩka mũhuko gĩa ciringi 300. We nawe ũrenda gũkorwo ũkĩoya ngombo yaku, we ũrenda kwandandũra biacara, we ũrenda gũkorwo ũgĩka kaũndũ karĩa kangĩ gothe, ririkana Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ magũbacĩrĩire na njĩra ya mwanya tondũ nĩ marakũhe ngombo na interest ĩthĩ mũno makĩria we ũrenda gwĩka kaũndũ gaku o gothe. Na nĩ kũrĩ Mũkenya wothe, Kenya handũ yarũma, na ririkana woya ngombo kana woya shekeri ici ũrĩrĩhaga kanyamũ kani o mũthenya. Terũ ũngĩoya ciringi 5,000 ũrĩrĩhaga 200 tu o mũthenya, 200 peke yake. Koguo nĩ kĩndũ kĩega mũno makĩria. Na ũngĩenda gũkorwo ũkĩoya ngombo yaku, ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria nao nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩmenya maũndũ makĩria, mena namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩmakinyĩra nayo Dhahabu Microfinance Bank, ũkamahũrĩra kugerera 0727 880 880 0727 880 880 ugakorwo kiamukira ngombo yaku, ugakorwo gicokerio kiuria giaku. Na ungienda gwikinyia wabici-ini ciao me haria mwena wa Reliance Park ni gorofa ya mbere guku mwena wa Kamakis Bypass kung'ethanira na Green Sport Gardens. Hau wathie ni megũkorwo magikwamukira na njira njega na mugucokerie ciuria ciaku. Nyambe ndigitambure andu erikana tatu selected Devi ukaiga we all kalao ukaiga hau na maoni aya John Suzy Boy ati leo ni ile siku ya kukunywa nyuu na kufiririnda proper wikure mwena wa kino mundu gwetwo Roja wa Nyama ukaiga watching Starehe Butchery kuria mwena wa Karatina tugeithanirie Karatina. Diamond aya ukaiga ucheze ambia DJ cheza wimbo yangu imfikishie Twist Gororo akiwa Kenya. Mundu gwetwo Crime Kelvin ukaiga we in kumanya Darwa show iko fire na gotea mathenya guthie akiwa Njoro. Davison wa Boy akiwa Kafati na request rock me yo ni orege DJ Blue 254 no arishoka tutiririe kugwa mko sawa. Peaceful Mind ukaiga wekwo ambia dinyeteze yatapita kama huo mwezi yatapita tu maria mothe uragera imagine yatapita. Na Steven Mezoye kuria mwana wa Kahuroko Gobiti Ward Laikipia County Nikita Kimani so pretty the girl moja ya Wajru wa waya we monoki muno haya kaboom ucio ni mundu gwitwo Grace wa Naivasha na kuona kabisa thegio muno tugeithanire ku Naivasha. Wewe gwitwo Mwangi Mwash we kuria mwana wa Roiro Kibo ni gatho kamwe Mashete the King ucio ni Princess Sara na wakiiro wa Murera Katambe sana design ya moto Salimika tuko wima ndani ya show ni gatho muno na Joseph Getahi na inyuothe muthiete na mbere na gwikira thiini wa mutabo ni gatho cia mwanya muno makiria. Ririkana twina Kigosho Reloaded mwathani atumbire nigetha tumugocage bottom line ni kumugoca na nikio tena mundu gwitwo MC Karaja Wangedo na mena mutungatiri wa John na mundu gwitwo Evans. Hey yes heno du tigo koina tutambe tutindeke yes haya twende kabisa. Kwenda gukethia na karathima mundura ya murire manoa ndarathimirwo ni Ngai atarigiriire ni manoa ni Ngai atarigiriire
ananire mugeni no ndamenya nĩ mũraika mwathani Ngai akĩmwĩra nĩkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova Ngai akĩmwĩra nĩkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova Kinya Samusoni nĩaciarirwo Ngai ũkĩmwĩra kĩgĩa hinya gĩtuĩka njamba ya kũgegania kĩrĩro kĩa Isiraeli gĩtuĩka njamba ya kũgegania kĩrĩro kĩa Isiraeli Samusoni arĩ njamba yamũrĩirwo Ngai atĩ ndĩonakora kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo no nĩahenirio nĩ Delila gĩkũrwo maitho nake agĩkua niĩ no nĩahenirio gĩkũrwo maitho nake agĩkua niĩ gũikũrũka Timina nĩ ũthiĩ kwa ngoma na gũthiĩ Gaza nĩ ũtonya Jehanamu gũthiĩ Saremu nĩ gũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani niĩ gũthiĩ Saremu nĩ gũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani Timina nĩ gũthiĩ kwa ngoma na gũthiĩ Gaza nĩ ũtonya Jehanamu gũthiĩ Saremu nĩ gũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani niĩ gũthiĩ Saremu nĩ gũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani thikĩrĩriai mũigue nĩ ndanyitire thimũ Jesũ nĩaroka nduke mũweni wakwa ndanyitirwo nĩ kĩeha na kĩeha na kũinaina ngĩrigue gũtera atĩa na ndũrĩte ndĩ mwĩhia Niĩ rĩrĩa ndaire thimũ ndarorire na igũrũ ũrĩa ndiĩte mwĩhia Ngai ũrĩ mũthingu na ningĩ ũrĩ mũtheru gũkĩkĩhoteka atĩa atonya nyũmba ya mwĩhia Ngai witũ ni mathani na njĩrire ndathikĩrĩria ũigue niĩ njĩtagwo Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo niĩ ndombire thĩno na kiuga kũgĩe matu ngĩcoka ngĩmba mũndũ na mũhianĩre wake atĩ mathani na njĩrire ndathikĩrĩria ũigue wagenda Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo niĩ ndombire thĩno na kiuga kũgĩe matu ngĩcoka ngĩmba mũndũ na mũhianĩre wake andũ amwe nĩmoigaga Ngai ndangĩmba mũndũ acoke mũikie riko mũhina nĩ maheni iothe nĩ makaya nake mũndũ mũthingu nĩakaya muoyo andũ amwe nĩmoigaga Ngai ndangĩmba mũndũ acoke mũikie riko mũhina nĩ maheni iothe nĩ makaya nake mũndũ mũthingu nĩakaya muoyo Ngai
Ngai we watua kũrathima mũndũ ndũrarikana mwĩrĩga Mordecai ona rĩo kũninwo nĩwatũmire haicio mbarathi Ngai nĩwe werire Samweli atĩ ndũtigaga andũ maũthĩ kuona atĩ nĩwahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Maro iniro ne Jehoshafatu Tukanero igete makana Eya watamborokia loko waku Rebaro atanino kinyaro ino Ngai niwe werire Samweli Atendo te agerando maothe Ona tene waotheria Musa Ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Evidare mwana wa mũmaraya akĩingatwo kotondo na thũirwo kũrĩa thirio kĩmũtua njamba ya ita tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ Ngai nĩwe werire Samweli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩwahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Ngai nĩwe werire Samweli atĩ ndũtiagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩwahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ nĩguo Ngai ũguo tũrĩ na ũtũthĩre tondũ ndũnyiĩirwo ta ithuĩ mũndũ wa thĩna ũrĩa mwana mathĩna wĩroraga kũrĩa ndumetheku ũguo tũrĩ na ũtũthĩre tondũ ndũnyiĩirwo ta ithuĩ andũ a thĩna rĩrĩa mona mawĩthĩ wĩroraga kũrĩa ndumetheku Ngai nĩwe werire Samweli atĩ ndũtiagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩwahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Ngai nĩwe werire Samweli atĩ ndũtiagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩwahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Sasa Jana le wale wa Zakaria Eli okete bere mwani Jesu Aujagia reine akiuga godeka ijira ziake Eli onei aturume kangai Onei aturume kangai Karia okete neguo akueme yamothe makirindi Eli onei aturume kangai Onei aturume kangai Karia gokite nĩguo akueme yamothe makirindi
Johana kiona Jesu mulimo ria mulimo ra Jorodani Johana kimwirorera nie ona igaturume kangai karia gokite niguo gakue mehia mothe makirindi nie ona igaturume kangai ona igaturume kangai karia gokite niguo gakue mehia mothe makirindi Eniero Jorodani andu magiuka Johana kimabatithia na mae kimera mwirire yuthamaki wa Ngai Enie ona igaturume kangai ona igaturume kangai karia gokite niguo gakue mehia mothe makirindi Enie ona igaturume kangai ona igaturume kangai karia gokite niguo gakue mehia mothe makirindi Metia kanduage gone era meria de mate makinya na marero atene akinyu aniene korera Jesu ate orera ale Jesu orera Jesu ate orera ale Jesu orera Jesu Owe kumereria nduka mire kore orere ate orera Jesu orera ate orera Jesu orera Ketukinya mwito okinye akinya tia mwathi Jesu oego kumereria nduka makevire kore orere Jesu ate orera Jesu orera Eli orera Jesu orera ate orera Dato iretana aerikana koyo ya nairamba ne ugo daida dosia kosia nyona
esikajoria kayoro kagira diveitene atia ikeriganero gucoka wanirikanire uganewe Emmanuel wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka uganewe ate ndikiriganero gucoka wanirikanire uganewe Emmanuel wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka uganewe ate mathaithana maria ndanathaithana okenda unyamie kimenyithia giaku na nduri waroria uthiu na kungi yoguo ndionatuika ate mathaithana maria ndanathaithana Ngai kimenyithia giaku na nduri waroria uthiu na kungi yoguo ndionatuika kiriganirwo adirikanire uganewe Emmanuel wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka uganewe Tugana weke ugakona baba na wetire ritwa ngigita ciro ane oriri wakwa oimire mitheko yakwa ate tugano giki gakwana baba na wetire ritwa ngigita ciro ane oriri wakwa oimire mitheko yakwa oimire andua oibikiriganiro gucoka Mandirikanire ate Emmanuel wa Ngai ni udirikanite nikio ni ndacoka Ngai yake umenyo akoroka ndoile yake Yesu nenda kuigwa Yesu orora nenda kuina Yesu rugano roria niendana ndirotene na ndirwaroro muthenya ate aciaro neira maretwa maingĩ Emmanuel yo nĩ Ngai hamwe na ithuĩ ĩmũheani ngĩrĩra kũgegania
ngenda kuina Jesu rugano ruria nie ngenda kugana rwa tene na ni rwa goro muthenya Ngai witũ ate akora ne arutire mawĩra maingĩ kũhonia andũ aingĩ mĩrimũ mĩũru ona kĩingata ndimono ikiuma kũrĩ andũ marigĩrĩria nyĩmbo mũtĩ-inĩ Jesu twarĩra ndenda kũigua Jesu nĩbarũra koina Jesu rugano ruria nie ngenda kugana ni rwa tene na ni rwa goro muthenya Nake nĩanjũĩrĩra itamũĩ nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro ikamũtiga nginya koima nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro yaire Zakayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha ndatuire ĩtĩtie njĩra njĩra ya muoyo na kĩero kĩmũrĩ ũtikamũtiga nginya ndoima ĩthiĩte kĩndũ kĩa kĩgoro kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha maingĩ mwathani no nĩndahoya ũnjikaragie na kinya gwaku ngahe ũthũmbĩ na ndũre nawe tene na tene ũithiĩte kĩndũ kĩa kĩgoro ire Zakayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha nyonaga ũtheri nyonaga mĩaho igĩtigĩra imakanio cia thĩ Saitani onaga hana ta mwaki ĩrĩte kĩndũ kĩa kĩgoro aire Zakayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha
Nikodemu athire kwĩ Jesũ tu akĩmwĩra Rabi maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie atĩ we umĩte kũrĩ Ngai igũrũ. Kambĩ-inĩ ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩa Jesũ witũ nĩahotanĩte, twoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũnje iciri tũtarĩ na guoya. Nĩ ũmũthĩ ti Nikodemu ũraria na Mwathani, nĩ mũthuri mũtumia manake mũirĩtu ciarwo rĩkĩgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ gĩthũkagaĩrwo thamaki wa igũrũ. Kambĩ-inĩ ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩa Jesũ witũ nĩahotanĩte, twoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũnje iciri tũtarĩ na guoya. Kambĩ-inĩ ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩa Jesũ witũ nĩahotanĩte, twoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũnje iciri tũtarĩ na guoya. Tũkwĩra atĩrĩrĩ homa mũndũ angĩaga gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho ũcio ndakĩhota gũtoria thamaki wa igũrũ. Ndũkamake tondũ nĩndaigana gũciarwo rĩngĩ, atĩ kambĩ-inĩ ĩrĩa twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩa Jesũ witũ nĩahotanĩte, twoete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũnje iciri tũtarĩ na guoya. Nĩ nyĩmbo ingĩ nĩcimenyerete Anglican. Rĩu mũraciĩkĩra kĩinji ngamba ngarigwo rũrũ ngarigwo rũrũ nĩ rũrĩkũ, ngacoka ngaigua ciugo nĩ iria Indi nĩkĩo gĩthiaga nĩkĩo guo tũrathiĩ gwatanio. Nĩwe ithuĩ ndakũrire ka mũtaratara karĩa kagũthagwo ndarama tũmũgathe Ngai witũ mai-inĩ ake ngoro. Mwathiĩ wega mũno makĩria. Atĩ mũkoragwo indi yako? Niĩ ngoragwo indi ya Bahati Cathedral. Ĩyo nĩyo Cathedral ĩrĩa nene, ĩyo nĩyo major. Kutiko ndĩkĩmahũragĩra rwĩmbo kũrĩa twĩna mũndũ wetagwo referee mwenyewe, andũ aingĩ mũno. Rĩu referee nĩwe chairman wakwa na nĩmakũnjĩta ndoka ndĩmageithia. Andũ othe a indi ya Bahati ndĩmendete, andũ othe indi nĩnjũĩkaine kũndũ kũingĩ ũguo. Indi mwĩ CV CV nĩ ĩrĩhunjia na nĩ njega tũkorwo tũrĩ ahonoku. Maũndũ maingĩ nĩmahapenaga indi. Kanitha ũrĩa wĩ thayũ mũingĩ mũno bũrũri ũyũ. Kuo na gũtirĩ ngahĩha. Hũranaga na maroho moru. Arĩa marĩa mũhũranaga namo nginya physically mara makĩroho-inĩ ũkanyitana. But we thank God. Na mũtungatĩri yaku nĩ yaku? Niĩ nĩngwetaga kũrĩa Gatũndũ. Kanitha wĩtagwo Gatahi thĩinĩ wa parish ya Kĩganda. Nĩkuo ndungataga. Nĩguo. Kanitha ũcio wa independent. Na ũndũ ũrĩa njĩraga andũ tũtirũaga nĩ itĩ tũkoragwo tũgĩbanga. Courage haha na harĩa. Yes. Mũkũgĩa na mũtaratara. Nĩgetha kũgĩe na mũtaratara mwega. Yes. Na kũu Mwathani onekaga kuo. Ĩguo. Ngĩona handũ hekĩgwo sorry. Ngai akoragwo hau. Nĩguo. Na we macio wa indi kana we na warutanire. Ndĩna maguta ma indi. Ari ndungataga Springs of Grace. Kwa Bishop James Karandi Njĩra-inĩ. No ndĩna maguta ma indi. Nĩguo tũrĩ inota mo. Nĩguo ikarania namo. Na rĩu nĩ mũkwenda mwethe mudada. Mudada nĩakoragwo ho. No harĩa ega thabarĩ kidogo. Mudada. Nĩtũkorwo tũgemerwo ningĩ nĩrenda hakagemio kidogo. No mũthia andũ morie mudada ko. Nĩ watu that gender. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo. Na nĩ mũgĩtwĩra kũrĩa mũgĩkĩoneka. Nĩguo ndĩmuoneka. Ithuĩ tũkoragwo Gĩthũrai 44 ni hakwa. Nake Gabũi akoragwo 45 mena mũthuri ũyũ. No tũkoragwo tũnyitanĩte ũguo tondũ Ngai witũ nĩatũheire iheo. Rĩu rĩ ithuĩ rĩigua mĩgambo no ĩrĩa na tũrĩ andũ makoragwo marĩ ahonoku. Nĩtũinaga tũrutaga mawĩra ma MC. Ũyũ nĩ MC onake andikire MC na no tũrekondaga nyĩmbo ũcio nĩguo wĩra tũrutaga mũno. Heana namba na mũndũ heana nĩguo tũgĩthiĩ. Reke heana namba cia nyambe ngeithie macambiki akwa othe a TikTok a YouTube othe nĩndĩmwendete makũnjĩtĩre magĩgeithia mũndũ ũmwe na no ngeithie family yakwa harĩa othe marĩ Austin, my wife Grace na kai gako getagwo Jack. Namba yakwa ya thimũ ya MC Karanja wa Ng'endo nĩ 0720
907 259 0720 907 259. Yes yes. Niguo. Yep. Thank you. Ni ndikuhera namba Karanja na namba iyo ri. Niguo. Maira tugayanaga uguo. Yes. Ni kiregienda kugeithia ni acirika ciakwa agatahi tondu maranjirite ni megututhikiriria muno. Niguo. Kina chairman Jehia ciari ndiothe na family yakwa iri ha Githurai Susan na tuiritu twakwa twiri Elena na Abigail. No Abi mena soso wa kuria Nebu na ni njui me hamwe na ithui. Ngai aturathime na twike wega. Kiugo kirengi matiganage tondu mutungatiri. Nahum 1 mwari wa 7 Jehova ni mwega na niwe kihingo kiromu muthenya wa menyamariko. Hallelujah. Ndugekira maundu maingi. Uga tu Jehova ni mwega. Ona okorwo kuroneka ta guthuku ri. Ngai no aritwika kihingo kiromu muthenya wa menyamariko. Nahum ni tuguthi gwetha hari. Nahum. Nini tu. Yes, na njetekeria njeri gikirinyaga nigetha andu a mucii manjigue. Na ni ngetwa Evans Murimi no ungenda kujetha social media nditaga Evans wa Kigoco. Njetekera ngeithie my bishop James Karandi njiraini ni njui ni arendorera my dad na ngeithie family itu yothe ona kore ndiramenya makina kiriro ni mutitigitwo ni mayaniko na ngakimera momirire tondu ni Ngai waheanire guti undu tungimwira na ngeithie arata akwa mothe o kuria mari jeli wote na mageithia na Ngai amarathime na mekega. Jeri ageitheke. Jeri ageitheke. Ni mayaniko. Jerry wetu akugeithia. Akajoka. Jerry ni my friend. Yes, ni sister ya Bishop witu. Oh, okay. Leo wako leto close to me. Good. You understand Jerry. We understand. Modo no dake Jerry. Ndiriuga. Ni okay. Thank you muna no mukio hana muri turikiria gutikondo mugithiete. Wewe wakamebe television ne Msikaraja na Michael Makina na band yake Evans na mundu gwitwo John magitugana kindu kiega muno makiri na ririkana turi na DJ Blue 254 goko thiini wa studio shito tuko tukiraniria nake na mukamide maririkaniti horo wigie shekeri shiringi 300 de maririkanie 300,000 Kenyan shillings hara thiini wa paybill ya 570 31 account mwikira kiugo jaza ucoke wikira shiringi ciaku 99 ugakorwo wi muhotani wa shiringi 300 na ni njira huthu muno makiria gutire na mundu tare na mweke wa kwihotanira uria kugeria maita maingi niguo ukuongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira 300,000 Kenyan shillings. Our fourth winner akorwo mundu wihotanire 300,000 Kenyan shillings. Geria munyaka waku, you never know haria hothe uri no ukorwo wi muhotani witu wa shekeri shiringi 300. Ugutothiete wega no rwimbo tu na rwimbo turanagire ti mundu ungi ni mundu wetwo DJ Blue 254 mbaye moto kama fasi mwenyewe. Yep. Yes. Gutire na uru uka wiki tukonana tiko ugo thutha wa wiki na niyo turaheo ndusu gwa mamageithie. Yes, getwo DJ Blue 254 BLUE space 254 mwena wa Facebook, Instagram na TikTok. Kuna kana ginya YouTube ungenda mix icio guthakaga haha ni mugucikora mwena wa YouTube. Yes, karibuni sana. Mundu ajurie by the mundu angishona atia mix icio koragwo kukora YouTube. Yeah, YouTube ni DJ Blue 254. DJ space Blue BLUE space 254. Yes. Kimya yuko gikoretwo kihana atia? Kiume wake menya kawetha ni kabaridi kidogo. Ni kwenda kidogo. Blue kwenda heho. Yes. No anyway ni wira wa nyene utiru tukiuga na twagitikira uria kuhana. Tiko kidogo ni twara mwena wa muhuko. Riu kuma umwe. Umenya kwaja kuma ucio magoti ni mero. Nutiga guturirikania. Utio no otogo twero ni pastor maundu ni mekwagira. Gugera gikomba. Nyethe kiria igoti fitting tondu ni undu wiwe horo wa magoti. Nyethe. Wow. Kigoti fitting ni muna maundu magicenjia ri. Ngoro ndi sawa. Wewe sete. Niguo Junior ni guthire rathira by the way inaisha ndiye kana mothe he kundu ona turarugie thuko cireke ngwire ni una maica me makuhi turacerekera nginya tukiruga mweri ndakwira tondu marainga maica ne makuhi kaba gwikenera niguo maica no maya yes koguo reke njuge daima nguthi kundu gwitagwo Zitech University mwena wa Ruiru na
ndina guest hau mundu ugwitwo 0 0 ndina mundu ungi ugwitwo Kushman. Very nice. Hey, Kushman aragia atiriri hena rwimbo-raini na ndirariganwo ni na trendete ti yeye na mapenzi abadan katan sinio sitaki kukonda kama wafuasi wa Mackenzie. No ginya ni make sure more than yago tag mo ikara the mone ka ni mo kuigua na ndaigua hena kuna venye we ni defender kuna venye we ni defender niguo yes hau no tukoro naguo muthenya wa rucio gakorwo kundu gwitagwo 018 launch mwena wa kura Kinagofu we engineer town hau engineer ni marabatara sherehe heho ini hau no gakorwo rucio na host wakwa witagwo Rose hau no tugakorwo tugikenera na tukirehera andu aku ikeno koguo mundu othe we around engineer town rucio tucemanie hau na mundu aku landlord ate landlord okay na landlord wake ni undu wa riri niguo mbeca cia gicerero cia mwico understand kure cia uthikire kure cia thie yes woneire itini yes so thank you muno mwena wa Facebook ni DJ Blue 254 Instagram DJ Blue 254 na ndikaigo ni kugeithia my mom mwena wa Muranga na mundu witwo Jose wa Mituba who is my dad geithika muno ni my sister geithika muno Bilha kabisa na DJ Blue Defenders na heka ndaiho maingi akumigeithia ithondekagira merchandise yetagwo Bazeze geithika muno and all DJ Blue Defenders salute wasalimike sana sana namba ya wira for bookings ni 0711 466 985 niguo 11 466 985 niguo yes rathimo muno DJ Blue 254 ni tukenaga muno nigutu changamsha music is life by the way thank you muno right murori wa Kameme TV show ni mundu gwitwo DJ Blue 254 no wakigwa kuria ari ugenda kumuona mtandaoni ugenda ku download mixes ndukaigwa wina thina hau ni ndu waku ekiumbe na nie mundu gwitwo mwari wa Ngethe renda kunengeria muhotani witu wa kana shiringi ciake 300 ni kihoto tondu ni akigeretie kugera kuria mwena wa 570 account ni kwandika kiugo jaza na wikira shiringi 99 etagwo Julius Kareithi na akega ko kimunengeria shiringi 300 ni Julius Kareithi no kihotanire 300,000 Kenyan shillings goko thinie wa Kameme TV. Okay, nekereria turainikireria tafarira itu ya kiumia giki na muno makiria ya muthenya wa umuthiga gucokeria ngatho we shambiki witu ni kunyitanira na ithu na guthura ceceni ino ya Kameme TV ona ithenya-ini ria muruna wakwa Maina Kihumo tuna walomboto nitumodete muno makiria mugie na weekend njega muinikiririe June wega na twanjiririe July wega na ona ni tugwona mundu gwitwo Pastor John atwira turumie o hau tushikilie hapo niguo kwagira no kwa ihinda riri gutige na thayo wa Ngai utamenye kore utarie ni ngatho muno makiria nie mware wa Ngethe gutiri undu ungi tuonane muthenya wa Monday no gakimenyithio DJ Blue nigetha gitwikire ile kitu asanteni sana ona kore bandi tu ni ngatho muno makiria nigututithia wega DJ Blue cheza kama wewe. DJ Blue 254. Come to the dance floor, babe. Leo tuna festa banga ama tutadui joe. Yeah, wacha nikuse usiniogope babe. Leo ni finesse na ujanja leo nitamaintain. Ukini kuna back nitakukuna front. Ebu baby don't let go. Ukini besha nitakupea ndo. This the kind of love make you want to do it. I make you show it. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kameme TV, tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina
Samburu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwa tha tugakunengera kĩande gitu ũkarĩrĩra ho ũkeiturũra na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kogwa tha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na ũndũ kũgĩa nyũmba yakwa ũrũkaigara njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte. Nĩguo kogwa tha na Kameme TV. Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. We are back like we never left us again. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Anapo hapo kwenye matiki tiki atatragwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie. Boogie boogie, boogie boogie boogie, you too. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot.